tũgĩthathaũra magathĩti. Nacio gune thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa Januari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukiambĩrĩria na ngathĩti ya ũmũthĩ, ngathĩti ya Taifa Leo ĩna maũndũ maingĩ mũno makĩhetwo warie, na maya nĩ mamwe ma marĩa ngathĩti ĩno ĩkĩandĩkĩtwo. Serikali ipeleke mgao wa fedha shuleni mapema. Hotuba ya Trump ina mafunzo ya kutuzindua katika usingizi. Miungano ya wanasiasa inayochipuka itagawanya raia, tahadhari yahitajika. KRA yazidi kubana wanaoagiza bidhaa kwa njia za mkato. Mswada sasa waundwa kudhibiti Beach Boys. Wito Taita Taveta itambuliwe kama eneo la hali ngumu. Mwanaume atupwa jela maisha kwa kuchafua mtoto wa miaka 3 Tana River. Majangili waendelea kuhangaisha wakazi maeneo ya Baringo. Serikali inaweza kuzima mitandao kulinda usalama wa nchi, asema Waziri William Kabogo. Wanaomiliki baa Kitengela walia ada za polisi. Wagonjwa watatizika hospitali ya Mama Margaret Uhuru ikihamishwa. Mvurano wa miaka 13 kotini kwa mauaji ya mzee wa miaka 68. Kashfa za ufisadi hupangwa na wataalam, EACC kudokeza. Mawakili 13 wataka Koome majaji watimuliwe. Magavana 11 wapigwa darubini na makachero. Wakenya 1280 kati ya wanaofurushwa na Trump nchi ya Amerika. Kesi za mizozo ya kibiashara zafunga milioni 389 bilioni kotini. Na uhorora heto walie gatheti ino ni ucio wa magavana 11 wa mulikwa, na bicaini hagaikirwo governor wa West Pokot Simon Kachapin, governor wa Vihiga Wilberforce Otichilo, governor wa Kajiado Joseph Olelenku, governor wa Migori Ochilo Ayako, governor wa Garissa Nadhif Jama Adam, governor wa Kilifi Gideon Mungaro, governor wa Nairobi Johnson Sakaja, na governor wa Kuria Nyeri Mutahi Kahiga. Nekadi kwa serikali 11 za kaunti zinachunguzwa na tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa fedha uliosababisha kupotea kwa bilioni 6.3. EACC yachunguza kaunti kuhusiana na ufujaji fedha, matumizi mabaya ya mamlaka na ukiukaji wa sheria. Haya, maleme gatheti ni radena shiradena gatheti da toroshi ni ruru kama kawaida. Gwaberelia na kumulika malema hetu litukatathini kabere ka gatheti sisio the gatheti ya The Standard Ruganurua page 1. Gatheti ni nali horo wa Grand Cover Up. Gatheti ni nali horo wa mwanake witagwo Brian Odhiambo. Oyo ni mwanake na ni mutegi wa thamaki kure mwana wa Naikuru. Nigutwikaga ati Brian Odhiambo ati ni anyitirwo ni afitha ruhonge rwa uramati wa nyamu cia githakari ametagwo KWS na agicoka guthio nake. Nigutwikaga ati aguka kunyitwo ni ambite kuhurwo bara yari ndito muno ahuritwo na miyuthi agicoka akinyitwo agithio nake. No kuma hende iria anyitirwo na anyitirwo Januari 18 Brian ndarionekana na maundu maya magathi na mbere na kugea kiriga tondu riu nao KWS maraiga ati tutire nake ati twamanyita ni acokire akiura. Kiundu giki ni gitumite kugie na mwambururuko ni gukoretwo na maandamano maya ni maundu mathiete nginya igoti-ini. Brian Odhiambo ariko oririkane gikire kiundu kirehete wasiwasi tondu twike hinde-ini kiria andu marakorwo makanyitwo migwate na andu manyitwo migwate ugacoka kuigwa andu ni maga. Nikio haha hena wasiwasi nikio andu mena mwambururuko kure mwana wa Naikuru. Ruganurua page 1 gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. DRC erupts. Gatheti ino igacabithia bica ya kuguoyohia muno maundu uria mathiite na mbere na guthuka bururi-ini wa DRC. Guku ni kuratwika ni gututhukite bara nditu, guku ni guthukite muno andu matanyihire 15 gwatwika nio makuite o hindi iria ubarothi nginyagia ubarothi wa Kenya ni utharikeirwo, na to ubarothi wa Kenya nginyagia ubarothi wa Amerika, ubarothi anga wa Faranja. Maundu macio mothe ni monekanite. Ito iria cietagwo cia M23 kana ruia bara M23 ni mahotete kwigwatira mucii witagwo wa Goma. Goma ni mucii wa biashara wa bata muno, guku ni kuo megwatire, na ni undu wa maundu maria mathiete na mbere kuria Goma gugacoka gukagia na mwambururuko na mututhuko mweru wa kiria kironeka kari bara kuria Kinshasa, na guku ni kuo ubarothi wa Kenya uthiete uguo ukahana ni utharikeirwo. Andu aria mekuma raikara nyumba matinahota kuma
na nä kå ndå kå roneka nä gå gå thiä na mbere na gå thå ka ngatheti ya People Daily Rigathi Allies gatheti no face acts atiaru na othe auria wari deputy president Rigathi wa Gachagua ruothe marorete gukorwo magikio nja ne kuratuika ati ni megukorwo makirutorwo maroretio na nja marutwo kamete-ini cia bunge hindi ria bunge gwikorwo gicokereria cikaro ririkane bunge retreat-ini kuri mwena wa Naivasha na maundu maya marakinyanirio kuu kamete ciothe cia bunge kuratuika ni igukorwo ikiumbwo weru na haha nio haratuika ati MPs othe maroneka either mari aruna Gachagua kana mangioneka mahana kamaiguagira Gachagua tha aya ni megwikorwo magikio nja koguo agiko he mbunge wathire kuria bunge kuregana na itua ria gwikio gwa Gachagua nja ucio ni gukorwo ona kiagikio nja wa kamete cia bunge aria nao tandindi nyoro matathire bunge hindi ria Gachagua athinjagwo ona okuratuika riu ni megukirirwo na ni kuratuika aria megwikorwo makigunika na maundu maya mothe ni aruna Raila Odinga ondo manare makoragwo makina nyimbo cia ugoci wa President William Ruto aya othe nio megwikorwo makikira kamete-ini iria cietagwo cia ngorono makiige haria maundu makiagireire hihi aya aruna a Gachagua magikio nja kana magikio kamete-ini iria itakiri na uge munene macio mothe nä maundu maria me ngatheti-inä rũcinĩ rũrũ ngĩambĩrĩria na ndeto tũrĩ ratario nĩ ngatheti ya The Standard na ũririkane haha hena box ithathatũ box ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca wahota we gwĩkora nĩ worota box ĩrĩ na ciringi 100 oro gwĩka nĩgetha box ici ũkorwo wĩna kanya ga gũcicagũra hihinya *462# ngatheti ya The Standard. Gatheti no kwena kiriga kinene muno kigi kunyitwo migwate kwa Brian Odhiambo nĩ mundu wa miaka 31 Odhiambo nĩ mutegi wa thamaki wa kure mwana wa Naikuru na gutwikaga ati anyitwo ni abitha ruhonge rwa KWS gukagia kiriga tondu KWS nao nĩ mambĩrĩirie kuga ati tio mamunyitire ona magacoka makoiga tio menake na ũndũ nĩ ũrehete wagagu munene tondu maya nĩ mahinda marĩa andũ maranyitwo migwate andũ manyitirwo migwate nginyagia muthenya wa muthi matire monekana na no hĩndĩ ĩrĩa andũ kũratuĩka maranyitwo wega nĩ andũ arĩa maronekana nĩ abitha borithi no anja ya abitha borithi morio thutha wa kunyitana migwate maracoka kuga ũndũ ũmwe makoiga tioi na maita maingĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ tithwe twekire gĩko gĩkĩ koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩũru kĩrĩa kĩrahe wasiwasi na nokĩo kwĩna matũkũ ya kũrĩa mwena wa Naikuru andũ a Lakeview na kũndũ gwĩtagwo Kivumbini o hamwe na mawakiri na ahũranĩri ihoto ciao mũndũ othe nĩ marathiĩte igoti-inĩ na kũrĩa mwena wa Naikuru mũthenya wa ira na marathiĩte merĩgĩrĩire kuona Odhiambo tondũ igoti-inĩ rĩoigĩte borithi matware Odhiambo igoti-inĩ mũthenya wa ira no kĩũndũ gĩkĩ gĩtinacoka gwĩkĩka mũtumia wa Odhiambo ũndũ ũmwe na nyina wake mũciari o nĩ makoretwo magĩkinyĩra na makoiga atĩ Odhiambo anyitirwo nĩ abitha KWS na anyitirwo nĩ abitha KWS kũrĩa mwena wa Lake Nakuru National Park nĩ gũtuĩkaga atĩ Odhiambo anyitwo nĩ ambirie kũhũrwo mbara yarĩ nditũ na ahũrĩtwo na njũgũma na kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩamũtigĩte arĩ na nguraro nene ũguo na nĩ gwacoka gũtuĩka atĩ Odhiambo agĩũka kũnyitwo na gũikio ngari ndarĩ harĩa arĩ nĩ tondũ nĩ ahũrĩtwo mbara nene mũno igoti rĩroigĩte Odhiambo arutwo muoyo kana akinyio igoti-inĩ mukuo no arutwo andũ nĩ moigaga atĩ Odhiambo anyitirwo Januari 18 na anyitĩtwo thenya cia rũcinĩ thĩinĩ wa Lake Nakuru National Park hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga wa kuga atĩ Odhiambo arekio abitha ya KWS nĩ macokire kũratha andũ maigana ona mũndũ ũmwe nĩ arathirwo kũgũrũ na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ena nguraro nditũ oho arutwo a Kimathi Secondary School kũrĩa mwena wa Lakeview ona nĩ mekorire thĩna-inĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ tondũ nĩ maikĩirio tear gas kũratuĩka tear gas nĩ taĩkĩtio nginya thukuru na arutwo 20 magĩcoka gũkinyio thibitarĩ mena thĩna wa kũhuhia gũtuĩkaga atĩ Odhiambo anyitwo kana anyitĩtwo nĩ ũndũ wa gũtega thamaki atarĩ na marũa no KWS magakinya handũ ningĩ magetĩkĩra makoiga nĩma nĩ twanyitĩte Odhiambo nĩ ũndũ wa gũtega thamaki atarĩ na marũa no nĩ acokire kũra o mũthenya ũcio koguo ti ithuĩ twĩ nake abitha ya KWS maroiga atĩ manyita Odhiambo nĩ akinyire handũ akĩmera atĩ arenda gwĩteithia makĩmũrekereria atĩ nĩgetha agĩteithie hau agĩcoka gwĩthara makoiga ona matiamũkinyirie handũ atĩ tondũ etharire o muthenya oro ucio maya maundu nimo macokete kurehe matukuya na ndeto ici igacoka kurehe wagagu munene muno kuria mwana wa Naikuru hinda-inĩ riu ngatheti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũmũrĩka ũhoro wa gĩkuũ kĩa njorua ya Marathon Kamau wa Wanjirũ ngatheti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩka ũguo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno nĩ kwĩrĩtwo atĩ Kamau akuire nĩ ũndũ wa kũgwa na atĩ agwĩte kĩmũtino aimĩte ngoroba-inĩ ya balcony yake no itua rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩkĩrĩrwo nganja nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa macũthĩrĩrio nĩ mathiĩte ũguo makaga kũringana ona ũira ũrĩa ũtemanĩtio kana watemanĩtio igoti-inĩ ũira ũyũ ona gũtirĩ hĩndĩ wakinyire handũ ũkĩringana ona mũthenya wa ũmũthĩ ngatheti ĩno ĩroiga kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake
yake Kamau akuire mweri 15 mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2011 borithi magikinya gwake makorire mwĩrĩ ũharaganĩte thĩ na thakame ĩminjũkĩte hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ kũgwagwa nĩ kũratuĩka agwĩte o rĩngĩ kuma balcony-inĩ no toguo ndoiga gũgagĩkorwo gũgĩkĩrĩrwo ciũria na ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere nĩ gwacokire kuoneka maũndũ mamwe marĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ mekĩriga nĩ kũrĩ kĩriga kĩnene kĩũrĩa footage ya CCTV yacokire gũtuĩka atĩ nĩ ora na ningĩ cuma igĩrĩ iria ciakoretwo bedroom yake cuma ici nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ gwacokio kĩũria gũtirĩ kwamenyekana cuma ici ciatwarĩtwo bedroom yake irĩ cia wĩra ũrĩkũ mũciĩ wothe wa Kamau nĩ warĩ na kamera na mbica cia kamera ici ciarĩ cia bata mũno cia gũkorwo ikĩhithũrania maũndũ marĩa mathiĩte na mbere no mbica ici cia CCTV ciatwarwo igoti-inĩ nĩ ciarĩ tharie kũmwe na mbica kwanja yothe yamũrĩkĩte bedroom ya Kamau kũratuĩka yarĩ tharie gũtirĩ mbica ya kamera ĩrĩa yamũrĩkĩte balcony onayo ndĩrĩ yonekana no ririkane balcony kamera ĩyo ĩngĩ yarĩ ya bata mũno tondũ haha nĩho acokaga gũtuĩka atĩ Kamau nĩho agwĩrĩire no ngathĩti ĩno raiga nginyagia mũthenya wa mũthĩ gũtirĩ kuonekana na gũtionekanire mbica ĩyo ya kamera ĩrĩa yamũrĩkĩte balcony na kamera yothe yamũrĩkĩte kĩingĩrĩro kĩrĩa kĩngĩoneka karĩ kĩingĩrĩro kĩa bedroom kamera ĩyo mbica icio citionekanire mũborithi ũrĩa wathuthuragia ndeto ici nĩ orĩtio igoti-inĩ mbica ici kũrĩa ciarĩ no ngathĩti ĩno ĩratarĩria no magego arĩaga gũtirĩ ũndũ acokire kũhota kuga ona mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ciũria na kĩũria kĩnene nĩ ũira wa kamera ici wathire tondũ nĩ kuonekaga ũira ũyũ karĩ gũthogwo wathogirwo footage ĩmwe ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yathario ona gũgacoka gũtuĩka CD ĩrĩa yatwarĩtwo ĩna mbica ici nĩ yacokire kũra ĩngĩkĩũra atĩa ĩ moko-inĩ ma abithaa a borithi ningĩ gĩkĩ mbica cingĩonanirie nĩkĩ gĩkĩ gĩkoretwo atĩ nĩ kĩahithirwo cuma ici ndakorwo ndagweta igĩrĩ cionekanĩte bedroom ya Kamau nĩ ciakinyĩtio igoti-inĩ na aira amwe nĩ mathiĩte makoiga atĩ Kamau atanaikio nja maigaga atĩ nĩ gũikio ikirio nja kuma balcony-inĩ makoiga atĩ Kamau atanaikio nja atĩ nĩ ambĩte kũhũrwo na cuma ici atĩ cuma ici ciarĩ cia kũruta wĩra wa kũmũhũra nĩ gũtuĩkaga atĩ Kamau nĩ arĩ na igũtha rĩmwe iritũ mũno mũtwe nyina wake mũciari noigaga atĩ agĩthiĩ kũmuona mwĩrĩ wake mocarĩ akorire nĩ agũthĩtwo mũtwe ũru mũno na agũthĩtwo atĩ nginya ihĩndĩ rĩkoimĩra thithi-inĩ wake no ningĩ ũira ũngĩ naguo ũkoiga atĩ cuma ici ciahũthĩkĩte gũtua mũrango wa grill ũrĩa mũtumia wa Kamau wĩtagwo Theresa Njeri atigĩte ahinga ona mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩkaine wega cuma icio igĩrĩ ciarĩ ciakĩ na borithi morio kĩũndũ gĩkĩ ona matiahotire gũtarĩria nyina wa Kamau nĩ atũirwo igĩte atĩ bedroom ya Kamau nĩ kwarĩ na thakame no akoretwo akiuga atĩ ona thingo cia bedroom nĩ ciarĩ na thakame na mũrango frame nĩ yarĩ na thakame na Kamau mũthenya ũyũ akuire ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ arĩ na mũhiki ũyũ rĩtwa rĩake nĩrĩmenyekanĩte etagwo Jane Nduta nĩ oigaga atĩ mainũka mambire gũikara sitting room magĩakia TV magĩcoka magĩthiĩ toro Nduta ũyũ mambĩrĩirie kũnyua na Kamau njohi irabu-inĩ matainũkĩte na Nduta nĩ oigaga atĩ nĩ macokire manyua makĩona na Kamau kĩndũ ta thaa 5 cia ũtukũ kana makĩonana na Kamau thaa 5 cia ũtukũ Kamau arĩ mũrĩu koguo Nduta nĩ ta mambĩte gũkorwo matarĩ na Kamau no magĩcoka kwĩyana thaa 5 atĩ Kamau nĩ anyuagĩte na makĩoyana arĩ mũrĩu tayarĩ ũyũ Nduta ngathĩti ĩno raiga endagia kĩrabu gĩtagwo Kawa Falls gũkũ nĩ kũndũ Kamau anyuire hwaĩ-inĩ ũyũ acokire gũthiĩ gũkua gũgatuĩka Kamau gũkũ Kawa Falls akinya nĩ arĩte matumbĩ magĩcoka makĩona na Nduta magĩthiĩ bar ĩngĩ ĩno nĩ bar ĩtagwo Jim Rock Hotel na magĩcoka magĩthiĩ na mbere na maũndũ mao ma kũnyua njohi manyuanga njohi nĩo macokire makĩoyana magĩthiĩ gwa Kamau makinya kũratuĩka atĩ nĩ maikarire sitting room na magĩcoka magĩakia TV Kamau nĩ kũratuĩka atĩ atwaraga mũhiki gwake mũciĩ tondũ hĩndĩ ĩno nĩ matiganĩte na Njeri ona nĩ oimĩte gwa Kamau agathiĩ gũikara hĩndĩ ĩyo atĩ Njeri aikaraga kũrĩa mwena wa Ngong so mathiĩ magĩakia TV maikaranga magĩcoka magĩthiĩ magĩkoma hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtumia wa Kamau Njeri acokire agĩũka gũtimenyekanaga wega ũrĩa oimĩte Ngong gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ athiĩ mũciĩ gwa Kamau no nĩ agĩkinyire gũkũ na agĩcoka kũingĩra bedroom na akĩingĩra bedroom akorire Nduta ũrĩrĩ-inĩ wa Kamau magĩcoka makĩambĩrĩria bara nĩ kũratuĩka Njeri akĩingĩra bedroom akorire Nduta atarĩ nguo ronake na bara yao kũratuĩka yarĩ ya kũnyitanwo ũguo haha Njeri gũkoneka marũaga na Nduta arĩ o njaga gũgatuĩka atĩ bara ĩno yothe ĩkĩrwo Kamau gũtirĩ ũndũ aiguĩte tondũ arĩ o toro nĩ ũndũ wa njohi Nduta akoiga atĩ nĩ atwarithie Njeri bara ĩno ya kũnyitana kwa macati ndikĩkana tondũ ndakĩna nguo tũkuga kũnyitana gwake magĩkĩrwo na akĩmũtoria na nĩguo atĩ Njeri atorio acokire kuuma na akiuma nĩ atigire ahinga mũrango wa kuuma ngoroba koguo endaga maikare o kũu ngoroba-inĩ Nduta nĩ oigaga atĩ Njeri oima nĩ rĩo athire agĩũkĩria Kamau na akĩmwĩra nĩ kwĩhire nake Kamau erwo atĩ nĩ gwakanire erire Nduta ekĩre nguo na ihenya acoke athiĩ bedroom ya ciana atĩ nake Kamau agĩcoka gũteng'era gwĩta Njeri arũgamĩte balcony-inĩ yake akĩraga Njeri
mahingurire nduta nĩ oigaga atĩ aikarire bedroom ĩno ya ciana nginya hĩndĩ ĩrĩa aiguire kaĩ kwahorera nĩ oimire agĩthiĩ bedroom ya Kamau kũmũrora no nĩ akorire Kamau ndarĩ ho nĩ acokire kũrora nja harĩa balcony-inĩ atĩ nĩguo acokire kuona mwĩrĩ wa Kamau ũharaganĩte nake Watchman nĩ acokire kũmwĩra atĩ Kamau nĩ kũrũga nduta akoiga gũtirĩ kĩũndũ ona kĩmwe onire gũtirĩ ona kĩũndũ kĩmwe aiguire kĩgiĩ maũndũ marĩa mekĩkire marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩmo macũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Kamau maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maingĩ no nĩ matarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu o rĩngĩ ithugunda rĩa kũingatithia MPs arĩa maretwo nĩ MPs aregani a mwena wa gĩthirikari arĩa matareka thirikari ũrĩa yendaga kũratuĩka ithugunda rĩrĩ nĩ rĩcoketio na kũratuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũgũkorwo gĩkwo mbunge yacokereria cikaro cia nĩ mbunge ĩkoretwo rũtha matirĩ macoka kuma hĩndĩ mathire rũtha rwa Christmas nĩ kũratuĩka atĩ kamĩtĩ cia mbunge nĩ igũkorwo ikĩũmbwo werũ na haha aregani a gĩthirikari nĩho megũgĩkorwo makĩmĩrĩrio mara haha nĩho megũikĩrio nja mũno MP wothe wĩtanĩtio na Rigathi wa Gachagua ũcio nĩ gũgĩkorwo agĩikio nja speaker wa mbunge Moses Wetangula nĩ araragĩria kĩgomano kĩa mbunge kĩrĩa gĩkũrĩa mwena wa Naivasha na akĩaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ anerĩte majority leader ateng'erie ndeto ici cia gwaka kamĩtĩ ici ciothe werũ na nĩ kumbũkĩte atĩ ũmwe wa arĩa mabangĩirwo gũkorwo makĩmĩrio mara gũikio nja wa kamĩtĩ cia mbunge nĩ Ndĩndĩ Nyono ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Ndĩndĩ nĩ abangĩirwo na nĩ egũikio nja nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ mbunge nĩ agire gũthiĩ mbunge hĩndĩ ĩrĩa mbunge yaingatithagia Gachagua koguo Ndĩndĩ ndarĩ hau nĩkĩo arĩa marenda kũmũikia nja mena mathũgũta maroiga no mũhaka akinyithio nja na ningĩ Ndĩndĩ ndathire mbunge hĩndĩ ĩrĩa Kithure Kindiki aiyũkagio nĩ mbunge gũtuĩka deputy president mwerũ ũngĩ nake ũgũkorwo agĩikio nja nĩ James Gakuya wa kũrĩa mwena wa Embakasi North ũyũ nĩ mũrũra wakwe wa Gachagua na Gakuya ũririkane nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya wonjoria Major Dong onake nĩ egũkorwo agĩikio nja na angĩ aingĩ na kũratuĩka arĩa othe mangĩoneka makoragwo makĩigua kana makoragwo mena tha cia Gachagua aya othe nĩ megũgĩkorwo magĩkonorwo kamĩtĩ-inĩ cia mbunge arĩa kũratuĩka nĩ mekũgunĩka mũno hĩndĩ na gũgĩkorwo na mũngũrũri ũyũ wothe nĩ Aruna Raila Odinga aya nĩ megũgĩkorwo makĩgetha harĩa hanoru na arĩa angĩ makoragwo makĩina nyĩmbo cia ũgoci na ũkumia wa president aya nĩ megũgĩkorwo makĩĩkĩra na mehatĩre kamĩtĩ iria cigĩkoragwo ciĩna uge mũnene kũrĩa mbunge-inĩ ngĩũka kũrĩkia na marĩa mengathĩti ĩno ya The Standard rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ Akenya 1280 nĩ mabangĩte gũkorwo makĩingatithio kũrĩa Amerika tondũ mũngũrũrio wa andũ arĩa marĩ kũrĩa Amerika matarĩ na maratathi ma gũikara Amerika ũyũ nĩ mũngũrũrio kũratuĩka wambĩrĩirie rĩrĩ nĩ rĩtana rĩkoretwo rĩho na rĩgatindĩkwo nĩ president mwerũ wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Donald John Trump ndũmĩrĩri ya thirikari ya Amerika ĩroiga atĩ andũ makĩria ma mirioni 1.4 nĩo megũkorwo makĩingatithio nĩ gũkorwo maikaraga kũrĩa Amerika matarĩ na maratathi ma gũgĩkorwo mekũu gĩkĩ nĩ kĩũndũ Trump oigĩte nginya hĩndĩ ya kambĩini na arathurĩtwo andũ moya atĩ nĩ egũkorwo akĩhingia kĩranĩro gĩkĩ gĩake kwoguo andũ ta mirioni 1.4 nĩ megũkorwo makĩingatithio nĩ gũkorwo maikaraga Amerika makĩonagwo matibatiĩ gũkorwo me bũrũri ũcio na harĩ andũ acio ndagweta mirioni 1.4 hena Kenya 1,200 tũrĩ o hau itua rĩa president Donald Trump rĩa kũnina ũteithio wothe wa kĩmbeca kũrĩ mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rĩrĩ nĩ itua rĩgũkorwo rĩkĩgũtha bũrũri wa Kenya harĩ mĩbango ya malaria mĩbango ya TB ũndũ ũmwe na mĩbango ya HIV rũhonge rwa ũteithio wa bata rwa USAID nĩ rũrũgamĩtie mĩbango yothe ya ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ maũndũ macio ndatarĩria na ũndũ ũyũ nĩ ũgĩkorete Kenya oro rĩmwe ta kĩhuhũkanio tũtireharĩrĩirie na ndĩroneka twĩharĩrĩirie gũkorwo tũgĩtindĩka mĩbango ĩno tũtarĩ na ũteithio wa kĩmbeca tũrĩa ũkoragwo ũkĩheanwo nĩ rũhonge rũrũ rwa USAID abithaa a thirikari nĩ morĩtio nĩ ngathĩti ĩno mĩbango ĩrĩa menayo ya gũthinga ũtingiaru ũyũ wa ũteithio wa Amerika no ngathĩti ĩno ĩroiga abithaa othe arĩa maroragio mĩbango nĩ ĩrĩkũ nĩgetha Kenya matigekore thĩna-inĩ abithaa arĩa marorio nĩ maraiguĩka makĩaria mĩario ĩronania matirĩ na mũbango kana gũtirĩ ũndũ wĩho Kenya kwĩna andũ mirioni 1.4 arĩa maraikara na germs cia mũrimũ wa HIV na harĩ acio andũ ta mirioni 1.3 nĩ arĩa mahũthagĩra ndawa cia ARV gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka kũmaritũhĩra mũno ũrigitio wa HIV ũtwarithagio rungu rwa PEPFAR USAID ũndũ ũmwe na Global Fund na nĩ ndakorwo ndatarĩria mĩbango ta ĩrĩa ĩngĩ ya ũrigiti wa kana ũthaitĩri wa mĩrimũ ta ya TB na mĩrimũ ya malaria ĩyo yothe yahota kũgĩa mageca nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ũtingiaru wa kĩmbeca macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard na ngĩũka nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation no ririkane Bingo Fest nĩ ĩmwe ya programs kuma gwa kambuni ya Betika nĩ makoragwo na mũtaratara wĩtagwo Betika na community neno nĩ ya gũteithĩrĩria talents gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoragwo makĩgeria kuona taranda iria ciĩho mĩbira-inĩ ta ya mathako ma football rugby athletics o ũndũ ũmwe na basketball
nĩ wĩrĩgĩrie kũgĩa na broti mwena wa Kantafu, Kangundo Road, kũndũ kwega mũno ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana nyũmba cia ũkomborithia. Palmhold endia a mĩgũnda nĩ maragwĩtĩra Palmgate Estate. Ĩno nĩ project yao ĩrĩa ĩrendagia na thogora mwega biũ na marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o mũthenya tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Hongera special offer ya 30%. Ureheirwo ni Petans Kenya shule ya Wakenya. Petans Driving School and Computer College. Mũciari andĩkithia mwana waku ũrĩa ũrarĩkirie form 4 athomithio driving course ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ instructors qualified na accredited ni NTSA. Mwana waku akĩrĩkia driving akorwo na mĩeke ya kuona wĩra wa driving gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Kũmenya maingĩ megiĩ Hongera special offer ya 30%. Arahoka na ũhũmũke mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thinashara na ndagĩka 55 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Oya, gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ndakwenda gwĩta ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo ya Betika, kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ. Makoragwo na mũtaratara wĩtagwo Big Offers rungu rwa Betika na community wa gũteithĩrĩria gũkũrana taranda cia bata gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Mbara nditũ rĩu nĩ ituthũkĩte bũrũri-inĩ wa DRC. Aregania gĩkundi kĩa mbara kĩa M23, ngathĩti ĩno raiga nĩ mathiĩte na mbere na gũtitimũrana na jeshi ya gĩthirikari gũthũkĩte nginya ũbarothi wa Kenya, Uganda, Rwanda, South Africa, o ũndũ ũmwe na ũbarothi wa Amerika. Icio ciothe nĩ itharĩkĩirwo. Aruti a wĩra a ũbarothi wa Kenya marekorire makinyĩte handũ no mũhaka mangĩretharire nĩgetha mehonokie, na marekaga ũguo thutha wa kĩrĩrĩ gũkorwo nĩ kĩraingĩrĩte compound ya ũbarothi. Nginyagia rĩu nĩ kũratuĩka atĩ andũ ta 25 nĩo makuĩte mbara-inĩ ici, na makiri mangĩ nĩ maratanywo atĩ nĩ matigĩtwo mena nguraro. Minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri wa Kenya Musalia Mudavadi nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri ya gũkũmithia tharĩko ici cia ũbarothi wa Kenya kũrĩa DRC, na koiga hathara ĩno yothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ bũrũri wa DRC, na koiga ũgitĩri wa ũbarothi kũringana na mawatho ma kĩmabũrũri ũcio nĩ wĩra wa bũrũri ũrĩa ũbarothi ũrĩ kuoguo atĩ nĩ wĩra wa bũrũri wa DRC. Gũtirĩ barothi wa Kenya substantive, gũtirĩ na barothi wa Kenya kũrĩa DRC thaa ici ũguo, tondũ nĩ kwamũrĩtwo barothi wĩtagwo Shema Madi ũrĩa wamũrirwo mwaka mũthiru no ndaratwara maratathi make kũrĩ thirikari ya Kinshasa. Gaka nĩ kaũndũ gokire nĩ ũndũ wa ngucanio iria ikoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na DRC. Ngucanio ici cioimirire o hĩndĩ ĩrĩa mũngano wa CRA wanĩrĩirwo atĩ nĩ wathondekwo, na mũngano ũyũ ũkĩanĩrĩrwo nĩ wathondekwo wanagĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũyũ nĩ mũngano wathondekirwo wĩna itanya rĩa kũgũrũra thirikari, na mũngano ũyũ wanagĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũngano ũyũ wa kũgũrũra thirikari ya DRC o toguo ndoiga wanĩrĩirwo no gĩthondekirwo gũkũ Nairobi, na DRC nĩ yacokire kũria gĩtũmi gĩa Kenya gwĩtĩkĩria mũngano ta ũyũ ũkorwo atĩ nĩ wathondekirwo na wanĩrĩrwo matanya ma ũgarũri wa thirikari arĩa maranĩrĩra marĩ o gũkũ Nairobi, korwo nĩ maũndũ mangĩ hihi andũ aya moigaga nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyitwo. Gũtirĩ muruti wa wĩra wa ũbarothi wa Kenya kũrĩa Kinshasa kũratuĩka wonete ũru, no kwĩna wagagu mũnene mũno. Eric na bwana nĩwe Trader Tachi wa Kenya kũrĩa Kinshasa nĩ araiga atĩ nĩ makoretwo makĩona maũndũ ma ũici mũnene. Ikundi cia andũ nĩ ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩkawa, ikahithũkĩra supermarket na biacara ingĩ nĩgetha andũ makoima na kĩrĩa gĩothe mũndũ ekwĩgwatĩra. Maũndũ ma ũbori na ũici wa indo nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Maya magĩthiĩ na mbere, President wa Kenya William Ruto arĩwe chairman wa IEAC nĩ etanĩte mũcemanio wa kwarĩrĩria ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere na gũthũka bũrũri-inĩ wa DRC. Ũyũ nĩ mũcemanio gũkorwo ũgĩthio nĩ atongoria a mabũrũri ma IEAC, na kũrĩa kwĩhĩrĩirie bara nĩ mũciĩ wa Goma. Ĩno nĩ capital ya North Kivu province. Goma nĩ kũndũ gwa bata mũno maũndũ-inĩ ma gĩbiacara. Itoi cia M23 kũratuĩka nĩcio ithũkĩtie maũndũ biũ, gũgĩtuĩka tayarĩ nĩ irĩkĩtie gwĩtahĩra mũciĩ ũyũ wa Goma. Aya M23 maheaga ũteithio wa kĩjeshi nĩ bũrũri wa Rwanda, na maũndũ maya marathiĩ na mbere kũrĩa Goma nĩmo maratũmĩte Kinshasa nayo yakane, na gũkũ nĩ kuo wabici cia ũbarothi iracokire gũtuĩka nĩ ciatharĩkĩrwo. Andũ magĩka ũguo mena matũkũ
ko ya ndoige kuria Kinshasa meteketie bara ici ire bururi-ini wa kwao ni gwakiririo irekirio ni mabũrũri ma nanja undu uyu guo mwene wina uma tondu ni ndoiga M23 mateithagirio ni bururi wa Rwanda ona Uganda yana shuko ati ni koragwo ina ritho riatha kuria ya metagwo M23 kambuni cia ndege ta kambuni ya Jambo Jet ya Kenya ni ikanjite thabari ciothe cia guthie Goma kuria kiharo kia ndege kirikitie kuhingwo na Jambo Jet ni ikoragwo igithie Goma maita mana oro kiumia kuma mwaka wa 2021 a Kenya ingi muno ni makoragwo kuria Goma ni undu wa itumizi ya gibiashara no the riu ni meritwo matiko imeja marerwo maikare nyumba tondu kuma nja no gwikorwo kuri na ugwati amwe no mwende gwithara no kuratwika kwa hinda riri matingihota gukorwo makiuma gicigo-ini giki ona gutwika ndeto ingi ni iroiga ito ici cia M23 ni iheanite kanya ka mathaa 48 ni moigite mundu wothe urenda kuma kuria Goma ni ahetwo thiku igire nigetha akorwo agithara guku Goma gutire thitima gutire mai gutire internet koguo ona andu aingi mena kuma tiramenyeka wega maundu mao maikarite atia na ndeto ni ratario ni gatheti ino ya Daily Nation githie na mbere na gatheti ino no ririkane vegi ya KCB ni vegi ire koragwo ikinyitirira mahenya ma safari rally maria metagwo WRC safari rally na mwaka uyu ni megũgĩthiĩ na mbere na gwĩka kaũndũ gaka oho vegi ino ni irakuhe kanya ga kũhingũra account itagwo KCB Gold Savings Account harĩa ũngĩhonokia mbeca cia kũhingia maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kũhingia gĩũka nĩ ngũtaria ndeto ĩyo wega githie na mbere na marĩa me gatheti-inĩ ya Daily Nation riu mawakiri 13 ni mambikite ihoya ria kuingatithia jaji othe mugwanja a igoti ikoru uguo ni kuga nginyaga Chief Justice Martha Koome hena itanya ringi ria kumwamurithia mawakiri aya ni aria matungataga rungu rwa kambuni ya watho ya Ahmed Nasir Abdullahi na ni maneanite ihoya ria kuri kamiti ya utungata wa magoti kamiti ya JAC magiukirira mutugo wa jaji ya igoti riri ikaru aria merega kugathikina Abdullahi na mawakiri make othe mukana wa guthie mbere ya igoti riri Abdullahi agathikirwo mukana uyu ni undu wa kunyururia na gucambithia igoti riri hindi ciothe nenda-ini cia ukinyaniria na majaji maya kuratwika ati nimo macokire kuga matigetikiria Abdullahi na mawakiri make gukorwo magithie mbere ya igoti riri no majaji maya ni makoretwo makiuga ati maturirwo ni majaji ma igoti ikaru gutari kuheo mweke wa gwitetera riri ni ihoya ria keri ria kuria ati jaji othe mugwanja igoti-ini ria Supreme makorwo makiingatithio ihoya ria mbere ni rirambikitwo ni wakiri witagwo Nelson Havi onake ni athiite kamiti-ini ya utungata wa magoti akoiga majaji mothe mahamurithio ati tondu mutugo wao wina uregenyeku kana wina utingiaru LSK kiama kia mawakiri guku bururi-ini ni kiroiga ni gigwitia mugomo wa mawakiri othe ati mawakiri mothe makorwo makigomera Supreme Court makorwo magiukirira mukano uyu wikirirwo Ahmed Nasir na wakiri yake na mugomo uyu ungikinyanira ni ugikorwo ukirugamia mihango yothe ya igoti riri ria Supreme na gatheti ino gatariria maundu maya mothe riu thirikari ni kuratwika ati ni hindi iracura mubango mweru wa uteithio wa university iretagwo university model ya uheani wa mbeca guteithia githomo kia university ni hari na model yacokire kurihe ngarari na ikirehe nganja muno no iyo model ya gatene ni ateanĩirio ni igoti kamiti ĩrĩa yamuritwo ni president kũrikana he kamiti yamuritwo ni president William Ruto na gukinyia hau macio mothe ni maundu me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ